Kũringana na komishona wa mĩgũnda Frank Kiberegenya augĩte kamĩtĩ ya andũ 7 ĩrĩa ĩrĩkĩtie gũcagũrwo kuma mĩena yerĩ ĩrĩa ĩgucanagĩria mũgũnda ũcio ĩgũkorwo ĩgĩthuthuria wĩgwatĩri wa mũgũnda ũcio harĩ mwena wa thirikari ya kaunti ya Naikuru na kanitha wa gatoreki wa Kinũngi, na mĩena ĩno yerĩ ĩkwamba gũtherenda maratathi ma wĩgwatĩri marĩa marĩ namo nĩguo mathurimwo na kinyi mbere ya gũkinyanĩria matua ma nũ mwene mũgũnda ũcio. And I want to assure you this is going to be done without any coercion. This is going to be done very peacefully, because we will not expect any bad relationship between the church and the residents. And I have always said in this county, any dispute between the church and the residents. Thutha wa gũtabania mũcemanio wa gũthikĩrĩria mũingĩ wa itũra rĩrĩ, mũingĩ ũkĩiganĩra na gũkinyanĩrio gwa itua rĩa kũmba kamĩtĩ ĩno ũrĩ na mwĩhoko atĩ nĩ gũthingata wĩigĩrĩrĩki wayo wa gũtuithania cira ũyũ hatarĩ kwenderera mwena ũmwe. Nĩ tũrona kamĩtĩ ĩyo nĩ gũthiĩ na mbere tondũ ithuĩ tũrĩ amwe arĩa twatigĩirwo maũndũ macio. Acio megũkĩte nĩ ũhoro wa gwetha thayũ, na rĩu thayũ rĩ ũkuoneka kuma handũ ha mbara rĩ, matikare acio kamĩtĩ ĩyo na nĩ gũtũteithia. Ndakoretwo na pingamizi kidogo, na rĩu nĩ tũrona atĩ finally Ngai nĩahota kũingĩrĩra na thirikari yothe uma gũkũ, na kamĩtĩ nĩ yacagũrwo ya gũbuata ũhoro ũyũ, na mwishowe nĩ tũkũmenya harĩa ĩrĩ, okorwo wa kanitha, okorwo wa kanitha, okorwo wa mũingĩ, okorwo wa mũingĩ, na maũndũ magakorwo magĩthiĩ na mbere. Mũteithĩrĩria wa komishona gĩcigo-inĩ gĩkĩ Catherine Gature ũndũ ũmwe na MCA wa itũra rĩrĩ Stanley Karanja morĩtie mũingĩ kũgĩa na wetereri na kũhe kamĩtĩ ĩno kanya ga gũteithũrana ngucanio ĩno matekũingĩrĩra. Wanajua ni nani na nani walipatia mashamba hapa Kinũngi, na sasa naona tunaenda kupata solution, sababu ikiwa imefika kwa Kiberegenye, mimi naona solution inaenda kupatikana. Kiribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ Wanyamu.